Ngwatanĩro ya thikabu a kanitha gatũreki KCCB yugĩte nĩ ĩranyita mbaru ũheani wa njanjo ya kũhũrana na marũrũ ma COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. KCCB ĩrauga bata nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ marora wagĩrĩru wa njanjo iria ciothe iraingĩra bũrũri-inĩ na kũheo mũingĩ. Amu njanjo ĩno ĩraheo mwĩyenderi hatarĩ kũhinyĩrĩrio, KCCB ĩroria arĩa matakwenda kũheo njanjo ĩno nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe metĩkĩre gũthiĩ na mbere kũhingia mawatho ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ũheani wa njanjo ĩno nĩ ũthiĩte na mbere kũrugũrio matũũra-inĩ. Kaunti-inĩ ya Narok, aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ arĩa nĩ 1,200 nĩ morĩtio kwĩyumĩria makorwo marĩ a mbere kũheo njanjo ĩno thutha wa njanjo 3,000 kũrehwo kaunti-inĩ ĩno. So that we encourage all our health workers to take the vaccine so that you have courage, you have the confidence as we are helping our other COVID patients. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwaria wa thirikari Oguna augĩte kũrĩ atungati arwaru maramaĩrĩria kũheo njanjo ĩno akĩmaiguithia atĩ ndirĩ na ũgwati mwĩrĩ-inĩ. It is okay for the healthcare workers who may be a bit reluctant to come forward because that is natural human reaction. And I'm glad that you are here so that you can be able to pass this information to those who are still reluctant that this vaccine is okay. Oho, arĩa matarenda njanjo ĩno nĩ morĩtio gũtiga gũtambia mũhuhu wa kũmĩmenereria amu ĩraheo mwĩyenderi, muoroto arĩ kũgitĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.